Na o ta ũrĩa ngũgĩkwĩrĩte atĩ twakiuma harĩa ũguo, tũgĩthiĩ mbureki-inĩ, ngĩgĩkorirwo ngĩgĩkwĩra atĩ tũgũgĩthiĩ na mbere na mwĩhang'ĩri witũ agĩkorwo agĩtũtirithia ikinya gwa ikinya ũrĩa magĩkoretwo makĩruta wĩra ũyũ, wĩra wao wa gũthondeka coka. Na nĩkĩo rĩu wakĩona ndakiuma harĩa ũguo harĩa tũgũikarĩte, na rĩu ndwagĩũka haha harĩa makĩrutagĩra wĩra ũyũ. Koguo mwĩroreri wa Mũthingi TV, gĩthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ, tũkĩrĩ o gũkũ na mwĩhang'ĩri witũ Tirea Chaki. Ndikĩũĩ kana ndakiuga wega. Karibu sana, tũgĩkorwo tũgĩthiĩ na mbere rĩu nĩguo ĩkorwo ĩgĩtũtirithia ũrĩa mũgĩkoretwo mũkĩruta kana mũgĩthondeka coka ici cianyu. Gũthondeka coka ndũ nĩ ĩkoragwo ĩ process kidogo. Tũtũmagĩra gypsum kana POP. Yũkaga ĩmixĩtwo na calcium carbonate nĩguo coka wathondekwo ũgakorwo nĩguo tũreta dustless, na ũgakorwo wĩ mũritũ na form, wĩna form ĩrĩa tũngire nĩ njegega ya gũteithia mwarimũ kwandĩka. Na tokorwo tũtanathiĩ mũno rĩ, no korwo he mwĩroreri wĩ harĩa ũguo arakĩigua gypsum, na arĩa matakĩũĩ ũhoro wa mĩako mũno ndangĩmenya gypsum nĩ ndũĩ. Gypsum, ona ũngĩthiĩ handũ ya ũrie gypsum kana POP, nĩ megũkũria nĩ gypsum ĩrĩkũ ũrenda, tondũ nĩ gũkoragwo na variety. Ĩrĩa ĩhũthĩkaga mũno nĩ kĩndũ gĩtagwo skimming. Ya skimming nĩyo ĩtagwo skimming filler. Ĩyo nĩyo ĩkoragwo gypsum ĩrĩa ĩhũthĩkaga mũno na nĩyo yonekanaga hardware-inĩ. Ĩno itũ nĩ special, na nĩkĩo njugire no mũhaka wĩtie from a company ĩrĩa ũramenya nĩ ĩrathondeka specific POP, na kũgũra na pia calcium carbonate ĩrĩa ĩrĩ oyo. Yeah. Ya, rĩu tũgĩkorwo tũgĩthiĩ na mbere ũrĩa ũkoragwo ũgĩthondeka. Okay, wĩna product yaku, hena gĩthimo kĩrĩa tũkoragwo nakĩo, ũthimaga, ũka make sure macini nĩ oiled, twambaga kũmĩ oil nĩguo waruta coka ndũkaume unĩkangĩte kana ndũkaume ũnyitanĩte mũno, nĩguo ĩkorwo na ease ya kũũruta macini-inĩ. Twambaga tũka oil macini, kuma hau ũkoya gĩthimo gĩaku kĩa gypsum, ũka mix na maĩ, ũka make sure nĩ yanyitana wega na ndĩgakorwo ĩna makũmbũkũmbũ, ũrĩa twĩtaga ona ũcũrũ tugaga wĩna makũmbũkũmbũ. Kũrĩ maciĩtaga ngindi. Ngindi, ĩni, ĩgakorwo ĩ smooth, ndĩgakorwo na ngindi icio. Twacoka tũkamĩitĩrĩra into the machine, ũka make sure nĩ yaingĩra, to ũngĩrora macini nĩ ĩkoragwo na tũrima, ũka make sure nĩ yaingĩra each and every tũrima tuothe, nĩguo ũka make sure macini yaku nĩ ĩgakĩruta capacity ĩrĩa onawe nĩ ũrenda, ĩkaihũria ciothe wega, ũka make sure nĩ yaihũria. Rĩu kuma hau ũgeterera ĩkauke. Yeah. So tũtanathiĩ mũno, ĩno macini nĩyo gũtwĩrĩte you had, kana no nginya mũngĩambire gũ purchase no macini ĩyo? Nginya tũngĩambire kũrehe na macini to ĩno. Okay, ĩno nĩyo ĩkoragwo standard form ya capacity nene, tondũ ĩno ĩnyitaga coka 800. Rĩu wĩna ta ici inya kana ithano, nĩ ũrakĩona capacity ĩrĩa ũkũhota gũkĩruta. So ũguo ĩno nĩyo the largest, nĩ ĩrutaga 800 sticks. Hena ya 400, ĩkoragwo na ya 200, na kwĩna tũnini twa 100 na 50. No rĩu nona rĩu production itũ nĩ nene, koguo nĩ tũkwenda the largest. Rĩu tũkagũra nyingĩ ta ici, igakorwo ta inya kana ithano of the same. Na tũtanathiĩ mũno, no korwo tũtanathiĩ na mbere, harĩ kĩũria ndĩreyũria. No ĩkorwo ũkiuga ĩkĩruta stick, no yo ĩthimagĩra the length ya ya coka ũcio? Ĩĩ, coka ũcio. Nĩguo ndakwĩra macini ĩno no mũhaka ũkorwo wĩna specific iria ũrenda, to he cio cikoragwo na coka mũraihu, he cio cikoragwo na gacoka gakuhĩ, henako ge gatungu. Koguo macini ona ũgĩtia kũrĩa ũkũgũra, no mũhaka ũmere measurements iria ũrenda cia coka ũrĩa ũrenda gũthondeka, tondũ nĩ cikoragwo different different sizes. Ĩĩ, ĩno ĩthondekaga 800, ĩkoragwo 8 8 to 10 millimeter, no ĩno itũ nĩ ya 10 millimeter stick. The length, yeah, okay, no the Length. Utungu. Ũtungu no ndorire ndirari. No rĩu ĩkoragwo ĩ standard. Standard, standard ĩrĩa ĩtũmĩkaga mũno nĩ ya 10 millimeter na 8 mm, kuma 8 nginya 10. Ĩyo nĩyo range tũhũthagĩra gũkũ Kenya. No ũngĩrora countries ingĩ ta Egypt, Egypt matũmagĩra kanina nini kaheagwo ciana cicore, heko gakoragwo ga 5 5 inches, heko kanenanene. ka kanina nini ka two ka kũhe ciana ga gũcora, no icio tũtihotete gũthondeka gũkũ tondũ citirahũthĩka. Ĩĩ. So now rĩu nĩwagĩitĩrĩra hau ũguo. So now what next? Rĩu tũmĩheaga kahinda, ndĩikaraga mũno, tũkamĩhea maximum of 15 to 20 minutes ĩkahota gũkauka nĩguo ũgathondeka the next batch. No rĩu nĩwona wĩna macini ta ici ingĩ, by the time ũrakinyĩra ĩno gũcokerera ĩno ĩ, nĩ ũgũkorwo ũthondekete icio ingĩ ciothe. Ĩĩ, ũguo nĩguo tũteithĩkaga gũthondeka coka mũingĩ at once. So rĩu koguo tũgũkorwo tũgĩeterera o ndagĩka O ikũmi na ndagĩka ithano ikũmi na toguo. ithano ĩkauke nĩguo mone ũrĩa tũrutaga nĩguo tũgathiĩ rĩu gũkausha. Na o ta ũrĩa ndagĩkorwo ngĩkwĩra ũgĩtũhe ndagĩka nini, na rĩu ndakĩrora haha ũguo coka witũ no ĩkorwo ũkĩniara ũkĩũma ũkĩniara, na rĩu tũkĩrĩ haha ũguo rĩu tũgĩeterere tũkĩone rĩu after no wakĩniara rĩ, hacokaga hagathiĩ atĩa? Coka waniara nĩ tũcokaga tũga flip machine nĩguo tũkahota gũkĩruta coka witũ. Wakĩona nĩ waniara nĩ kũmĩgarũra rĩu nĩguo tũhote kũruta coka witũ. So koguo rĩu coka witũ wĩ ready rĩu nĩguo tũcoke tũũrute ũguo tũcoke tũũtware harĩa packaging-inĩ. Ĩĩ, tũkĩũruta twĩkĩraga box ta ĩno tondũ tũtingĩamba kũwara gĩtara-inĩ ũtakaukĩte biũ. So wambaga gũkaukĩra box ta ĩno ũgaikara mũthenya ũmwe ũgĩkauka kana ona nuthu wa mũthenya okorwo kwĩna riũa rĩingĩ. Kuma hau nĩguo kuma tũtwaraga gĩtara-inĩ nĩguo ũkomithio nĩ riũa wega. Ĩĩ, rĩu haha nĩ kũũruta. Ngũnyitĩre ũguo. Harũkia. Ngwĩciria ĩ sawa rĩu. So, coka witũ rĩu ũguo wĩ ready gũkorwo ũkĩrutwo macini-inĩ ĩno, tũwĩkĩre hau ũguo mbĩcĩni-inĩ ĩyo, tũcoke rĩu tũtware harĩa ũguo nĩguo ũgĩkorwo ũkĩniara na njĩra njega. Haha nĩ tũtũmagĩra hinya kidogo tuone kana nĩ ngũhota, ndaremwo nĩ mũkũndeithia. Arenda mũndũ wĩte wega. No mũhaka ũgĩkorwo ũrĩte. Kweli nĩ ndakĩona wĩ kothi wĩnayo biũ. No mũhaka ũkorwo ũrĩte tondũ nĩ wakĩona nĩ manyuo. Hatirenda mũndũ ũtetĩkĩrĩtwo nĩ irio wega. Ĩĩ. Nĩ ngũkwĩra ũndeithie kũnyitĩrĩra hau nĩguo tũkĩone kana coka witũ nĩ wakiuma ũrĩa wagĩrĩire. Wow. Ũkĩona? Coka witũ ĩ sawa. Ĩĩ. Na no ĩkorwo ũkiuma by the wauma o ũrĩa ũhana. O ũrĩa ũhana. Hĩ. Ima nĩguo tũkoragwo nacio ciunĩkĩte kidogo, ti nyingĩ mũno. Rĩu hau nĩho tugaga losses ndũngĩkĩaga kidogo kidogo. Hathara na baida itwaranaga ũndũ ũmwe. Itwaranaga ũndũ ũmwe. Rĩu tũtũ nĩ tũrenda kũnjĩra nĩ 800? Ici nĩ Tũ magana pieces tũtũ? manana. Ĩĩ, ona ũngĩtara ĩ, nĩ ũkuona nĩ nginyu. Hĩ, okay. Ĩĩ. Reke tũtige macio mathabu thaa ici tondũ Nĩ nginyu. agĩkinya nĩ mathabu. Ĩĩ. Tũtigũkĩaria mũno mwarimũ wa mathabu, mwarimũ wa mathabu by the way ngũmũtwarĩra coka ĩmwe. Ĩĩ. Yes. Coka ũyũ umĩte macini-inĩ nĩ wambaga ũkarekwo ũikare haha box-inĩ ĩno for a day, thikũ ĩmwe, ũgakorwo ũkaukĩte nĩguo tũkahota kũwĩitĩrĩra itara-inĩ. Na kweli nĩ wĩra ũrutĩte na nĩ wĩra ndona mũrutaga. Na rĩu coka witũ nĩ twagĩkorwo tũkĩigĩrĩra harĩa ũguo itara-inĩ ũgĩkorwo wakiuga no tũhe thikũ ĩmwe kana nuthu ũguo ĩkorwo ĩkĩũma. Na tũgĩtigane na icio rĩu ũguo nĩ ũgũkoretwo ũkĩnjĩra atĩ nĩ mũrutanaga ũrĩa hihi mũndũ angĩthondeka. Ĩĩ nĩ tũkoragwo na training, mũndũ wothe ũrenda gũbundithio gũthondeka coka kana ona kũwendia nĩ tũtĩkaga andũ in. Charges mũndũ agĩkĩenda kũmenya nĩ angore Facebook amenye charges nĩ cigana, tondũ he andũ makoragwo different, he mũndũ ũkwenda kũmenya kuma zero nginya kũrĩa gũthondeka, he arĩa oro marenda gũka kũmenya ũrĩa mangĩendia, so nĩ tũkoragwo tũkĩ differentiate. Ĩĩ. Na rĩu nĩ wagĩthondeka gaka Gaka kwanza nĩ gatũigana? Gaka gapaketi gaka twendagia 120 shillings retail na 80 shillings wholesale mũndũ ũkũgũra wĩ mũingĩ. Koguo nĩ mwendagia na retail na na wholesale. Wholesale ĩĩ, to he mũndũ ũgũka gwĩtia nĩ arenda wa thukuru, ũcio nĩ tuge nĩ retail tondũ ndekuoya mũingĩ mũno. He ũrĩa ũrenda gũkorwo distributor agũre wĩ mũingĩ atwarage mathukuru-inĩ, tũmũheaga bei ya 80. Na nĩ ndona caki waku nĩ mwega biũ tondũ ona nginya rũkũngũ ndũkĩrĩ, tondũ ndĩrakĩona tũrutĩte wĩra mũingĩ gũkũ ũguo na gũtirĩ nginya tũragĩa rũkũngũ. Coka coka witũ wa ũhutie ona watinda naguo guoko ũgũkorwo ndũrĩ na dust, ndũngĩkiuga atĩ nĩ ũgũkorwo atĩ ona ũkĩhaka nguo gĩko. Ĩĩ, nĩ dustless. Tũkiuge atĩa rĩu, he mũndũ ũragĩtwĩrorera harĩa ũguo ena cukuru no ende gũtuĩka distributor, angĩgũkinyĩra atĩa? Mahe social media ciaku, mahe namba ũrĩa mangĩgũkinyĩra. Mũndũ nginya ũkwenda train rĩ, kana training rĩ, agũkũnyita na njĩra ĩhana atĩa? Mũndũ wothe ũrenda gũka training, gũka gwitũ gũbundithio ũhoro wa gũthondeka coka ũyũ, namba yakwa nĩ 0717 866 414. Ĩyo nĩ namba ya coka gũka gũbundithio. Mũndũ wothe ũngĩenda ona gũtũcaria online, Facebook yakwa personal nĩ Lea Muniu, na ya product ĩtagwo Chaki. Chaki ĩkuo Facebook Chaki, YouTube Chaki pia, TikTok tũrĩ o Chaki. So brand name itũ nĩ Chaki. O mũndũ wothe ũngĩenda gũtũkinyĩra, ũngĩenda gũbundithio, nĩ ũgũkora na namba ĩyo kana ona ũtũrie online. Ĩ online nĩ ũkũheo namba ya WhatsApp o ĩyo ndamũhe, 0717 866 414, nĩyo official namba itũ. Ngatho cia mwanya mũno, na nĩ ndona nĩ wĩra mwega mũno mũrutĩte na ũrokĩrĩma gũkiumia. Nĩ twainaga karwĩmbo kamwe twĩ cukuru atĩ mwarimũ hũre na ũthomithie wega, na reke njuge mwarimũ nĩ wekire wega mũno nĩ gũtũhũra na ũgĩtũthomithia na njĩra njega, na nĩkĩo tũkinyĩte haha. No arĩa makiugire atĩ mwarimũ kana harĩ kaũndũ karagĩthiĩ na mbere kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria atĩ mwalimu wa mathuri alisema hatuendi mbali, hapa ni wapi? Coka ndĩrakũrehera mũthenya wa ũmũthĩ. Ngatho cia mwanya mũno ĩkiuma tabarĩra ya mwĩhang'ĩri gũkũ kwa Mũthingi TV, na no agĩkorwo ũkĩigua na njĩra njega makĩria mwĩhang'ĩri witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, Lea kana Chaki, nĩ wĩra mwega agĩkoretwo akĩruta, na nĩ wakĩigua we ũragĩtinda ũkiuga atĩ gũtirĩ mawĩra. Ndikĩũĩ gũkiuga atĩa tondũ nĩ wakĩona macini ĩrĩa arakĩhũthĩra nĩ kaũndũ kanini, no nĩ ĩragĩbatara ningĩ kaũgĩ. Ndũkĩmwethe kũu kũngĩ mũgĩtirithanie. Tũkiuge atĩa nginya kiumia gĩũkĩte? No mwarimũ wa mathabu ĩno nginya kiumia gĩũkĩte, rĩakwa nĩ Mwangi wa Mũrugi.